Odoge ke ko tuko ona ko giwa bugo kwa tuya ni o maimeraga odore ure athuri makomaga me ane ta magethie na magoro no makuire tene ira kugo kuhingura gwa rucini na aria maracirugagire ni atumia na atumia aria maracirugare rucini ongeroka gwa kere ni ta mucamanio athuri to maroka gona matini wa cai maciikire no manyire njohi mainaina na kathara ciana cito nacio ciurire bangi-ini na aria marendia njohi marendia ngina bangi kidu nikio tugite turi atumia turi anini mono tugituo turi andigwa iri itura ritu kuri atumia matigitwo mari andigwa na tigindu kingi ni undu wa kiugo njohi riu nie mucia kindigira ndina ciana irathoma gacukumana na guthomithia kumahe irio na gwacoka utire thayu hindi ciothe kuraraja guka inegene kinya ciana iria irathoma icio na gwa gwikira study twajitagwo Rebeka wa Mbui wa Kaguye na indo cia nyumba ithuĩ twathie ciama othiaga warikia kurugira atumia ukoha indo icio ugatwara kwa mutumia uria ringi gutaranyuo okorwo ni mutu kamutu atigia uranyita ugathie nako kibarua tondu wagatiga hwaini ndwigakora nyingi ona korwo tari mukite rucini tene ukumakora hare hecima maritera-ini hau na tucuba ciana cito ihikanie ogwo ithuĩ ni tathikiriria ruo rwina atumia acio ati mutumia ona kaundu gake nginya tuindo twake twa nyumba ati tuindo twa kiama tungituika atumia ni manyita na itura magure tuthaburia twao makomborithagie hindi ya mohingi na magongona ati mutumia aracio agathamiria kuria muthuri wao atanyuaga njohi tondu ni meguka moe indo icio mendie ati mutu wa ngima watigwo nyumba mutumia tindi akihurithania ena ciana arathomithia ena maundu arabatara gwika mwana ngirora niwe wagirwo ni kumurora ucoke unjire ati nginya mutu wa ngima wakuo na we endia njohi mahanie ta rogi-ini ta ndaimono cia andu ati piu ni omendagirio nginya nguo cia atumia ciene cia thiini ati mutumia riu nginya nguo ciake ndangianika atigenja ni tondu mwanake muriu kana murume we ni arikua mutu wacia no twarire mwendia wa njohi ona kaimbe cici cia thakame ikiri ciaki riu ri ha tukinyite ni handu atari na itherũ na aingira kwa SMS ndaciona hau ndaciona ciandikitwo njohi no ngane itwikire too much nikiriria guthomera eno emwe Jeff na Nyox good morning nie wakwa arokaga thinacara kari kiriu atwikite ati nginya kanyamu karia ingihe ciana aranyita akendia akanyua I feel like I will go nut manie ona direnda kumweherera riu fiu we njohi ni njuru njohi na njohi ikundu kuingi riu kuu ni Gatondo South rucini rwa mothe ungiandikirwo Kirinyaga wandikirwo Murang'a wandikirwo Kiambu wandikirwo Nyandarua wandikirwo Naikuru wandikirwo Kajiado wandikirwo kundu kuria kungi guothe ni gukora ni horo wa kia ona huyu na mama mimi ni mzazi nilifukuza kijana wangu hanisaidii kazi pombe sigara na kuja kula chakula ambayo nimepika hadi akumbuki watoto wenzake. Shesheni hakuwe nawe.